Thutha wa gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kĩama kĩa mũthako wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF, Davis Chege ũmũthĩ akaneana maratathi make ma ũhũranĩri wa gĩturwa kĩerũ thĩinĩ wa ithurano cia FKF iria irarĩirio mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Chege arĩ na maũndũ marĩa arerahĩra thutha wa gũtungatĩra athaki gĩcigo-inĩ gĩa Central, mamwe mamo arĩ irabu kuongerereka rigi-inĩ cia NSL, Division 1 oro ũndũ ũmwe na Women's League. Ithuĩ tũrutĩte more than 10 teams from scratch, imwe i Division 2, imwe i Division 1, twĩna team NSL. So niĩ no no nĩ ngwĩtĩa njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ chairman ĩ, nĩguo Murang'a County yathakire rigi. The entire mĩaka yothe ya Murang'a gũtirĩ gwathakwo rigi ya timu ithano, tiga ikũmi, ithano. Now currently thaa ici tũraria nawe kwĩna team 20 irathaka county league. Wagi wa iharo nginyanĩru ikĩro gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ imwe cia ihĩngĩca iria Chege akoretwo agĩtũngana nacio, ũndũ ũrĩa rĩu we na anyiti itemi angĩ marathing'ĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra iharo ici nĩ ciarĩka. Ũngĩrora Thika yatũrĩte ĩhostĩte Premier League nĩ yabanirwo. Kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kĩa Nyĩrĩ nĩ one of the stadium iria cieranĩirwo irathondekwo, ona tũtimenyaga kana nĩ contractor wagĩthire kana nĩ kĩharo gĩathire. Nĩ tũkoretwo na mathĩna, mathĩna ma iharo, mathĩna ma team kwaga sponsorship, na challenge ĩyo nĩ tũreciria, niĩ nĩ ndĩbangĩte na team yakwa atĩ nĩ tũgũteithia team citũ na kwaria na thirikari ya county ya Kiambu. Ica-inĩ ikuhĩ irabu nyingĩ cionekanĩte gũkorwo na gĩthĩna kĩnene gĩa kĩmbeca, ũndũ ũrĩa Chege aretĩkĩrania naguo. Mathĩna mau tũrathiĩ tũkĩmacovagia kahora, okorwo nĩ wagi wa mbia tũkamenya ũrĩa tũngĩ empower team citũ, no nĩ tũgaikara thĩ nao tũkaranĩria, tũkona thĩna wĩha, ũrĩa team ĩngĩtuĩka self reliant. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.